Njira ya ciko ni Liz Wangari na tukiambiriria ni ati andu anana ni matete mioyo yao na ngikihiri magatigwo na nguraro kumirira Jumatano iria uronekire mwena wa Konza barabara nene ya Nairobi guthi Mombatha utuku wa muthenya wa Juma. Mutino-ini uyu uria urakuranirie matatu ya kambuni ya Nekana yumite Nairobi na baadhi ya kambuni ya Tahamid yumite Mombatha, andu 6 marakuire hau guku eri magicoka gukua makirigitwo thibitari nene ya Machakos. Wangui wa Mwangi ni uratuhingurira na riboti ino ya kiha. Ndigiriri cia thabari ya andu 19 aria marakuitwo ni matatu ino ya kambuni ya Nekana irathateire gatagati-ini ka mariri na macemanirio ma barabara ya Katumani kaunti-ini ya Machakos, haria ngari ino iraguthanire kiongo gwa kiongo na baadhi ya Tahimid yumite Mombatha yerekeire Nairobi. Hadhara ya mutino uyu igicungiriria andu 6 gukua hau guku aria maragurarire magitengerio gutangikirwo thibitari nene ya kaunti ya Machakos, kuria andu angi eri makiria macokete gukua. We got the information around 10:45. So we mobilized our ambulance system, who rushed to the scene of the accident with paramedics. Then they managed to evacuate 17 patients. Unfortunately, 6 arrived here dead, and we lost 2 at our casualty. Amwe aya marahonokire mutino uyu maugite ndereba wa matatu ino ya Nekana niyo arageragia kuhituka ngari ngiriria mutino uyu urahanikire. Iligongana kichwa na kichwa, nikaona gari imevunjika, mabati imevunjika. Kutoka hapo watu walikuwa wamelalala hapo, wamekufa, wengine walikuwa unconscious, but mimi nilishuka kwa hiyo ndirisha kutoka nje, sikuwa na nguvu, ilibidi nilala huko chini. Tukangoja cause kulikuwa na jam, ambulance haikuweza kufika mapema. Kuna Nissan, kuna gari ilikuwa inatoka Mombasa Tamid, silingongana head collision. Mimi mara ya mwisho nilisikia mlipuko. After kusikia mlipuko ndo nilishangaa nini inaendelea. Kutoka hapo chenye niliona ya mwisho ni ambulance ikitubeba ikituleta hapa Machakos. 5 have been treated and discharged. So we have 4 with us. 1 is in the ward, a female with fractures, and the other 3 are here with us doing baseline investigations before they get admission. Mitino ya farafara mururumo-ini wa Christmas na mwaka mweru ikoretwo iri gitango farafara-ini, kuona ni ihinda riria andu aingi makoragwo na thabari nyingi merekeire kundu gutiganite. Ngiribotera Inooro TV, ritwa riakwa ni Wangui wa Mwangi. Thirikari kuhitukira minista wa uruti wira wa muingi Joyfrey Ruku yugite namba ya andu aria marerikana kumomokirwo ni nyumba mwena wa South Sea ni andu 2 no tiana toria riboti ikoretwo ikiheano. Ruku augite namba ya andu 2 ikiritwo mukonde thutha wa guthurima weru mbica cia CCTV mbere na hindi ya nyumba iyo iria iraguire gukinyaniria na riu area matiri maronekana riri mihango ino inyitite thinga toria gitongo wa Wambui aratariria. Nĩ thikũ ya kerĩ ya mihango ya gwethana na mĩrĩ ya andũ erĩ arĩa kũrerĩkana mathikĩtwo nĩ matigari ma nyũmba ĩno na wa South Sea kaunti-inĩ ya Nairobi, mĩgambo ya mahiga na cuma ikihagarania na cioko cia matinga maya. Kũringana na minista wa ũruti wa wĩra wa mũingĩ Joyfrey Ruku, nĩ andũ erĩ tu arĩa marerĩkana nĩ arangĩria nyũmba ĩno mathikĩtwo nĩ matigari ma nyũmba ĩno, mũgarũ na riboti ya andũ 4 ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩhunjio. Ũũ nĩ thutha wa timu ĩrĩa ĩratongoria mĩhang'o ĩno gũthũrima werũ mbica cia CCTV cia rĩrĩa nyũmba ĩno ĩragũaga. It is now suspected that 2 persons have been trapped inside the collapsed building. There is reason to believe they may be still alive. Maabitha a mbirarũ oho nĩ mahũthĩrĩte ngui cia kĩnuhanuho mena mwĩhoko wa kũmenya harĩa andũ aya erĩ mangĩkorwo, ũndũ ũrĩa mũthenya wa kerĩ ndũnaciara matunda.
wona mihango ya kuhonokia eria yathira rukwa ugete thirikari ni kurutira rwara ari othe mangikorwo marakuruhanire na kuhetukia waki uyu mwena-ini wake mũmbunge wa Rang'ata akienda waki wothe ũrathie na mbere South C urugamio niguo hetukio weru. There are still some issues which are not very clear in terms of whether the regulation were properly followed, why is it that the stop order which was issued in August 11, 2025 was not followed. Down as a multi-agency to be able to ask the hard questions about, you hear about corruptions around these things, the inspectorate and all these things. So we have to start again from the beginning. Igoro wagu thirikari ugete ni kwambika mawatho marumwo na makiria noho kwanjia mũngũrũrio honge-inĩ iria hetũkagia na gũthũrima waki wa manyũmba bũrũri-inĩ gũkĩrĩkana nyingĩ nĩ itumĩro na ngurunga cia ungumania kĩonereria kĩega arĩ kumana na namba ya nyũmba iria cianagwa bũrũri-inĩ. By the times we are done with the scientific evaluation of the building materials from this building, we will take people to court. We must do a check again on every single other building around here before they continue. We must continue and check what is the state of other buildings around this place. Nyũmba ĩno nĩ ĩrĩa ĩrigainie neno ĩramomokire onao yambĩte kũrũgamio nĩguo ĩthũrimwo werũ kuonekana ũkinyanĩru wayo kana hihi no ĩkorwo nĩ ĩrahutirwo na njĩra o yothe hĩndĩ o momokio ũyũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Gĩtonga wa Wambũi. Family ya andũ erĩ arĩa marerĩkana gũkorwo mahatĩte nyũmba-inĩ ĩrĩa momokete mwena wa South Nairobi nĩ macakaĩte nĩ mũtino ũrĩa ũrakorire endwa ao gũkũ makĩũria thirikari kũhanyũkia mĩhang'o ya gwethana na erĩ aya no marenda ũthuthuria wa naihenya gũtabanio na arĩa mekũnyitĩkana gũkorwo matarũmĩrĩire mĩtaratara ya waki kuoerwo ikinya rĩa kĩwatho. Twarĩ mwandĩki witũ wa mohoro Francis Garuya aratarĩria. Rĩrĩ mĩhang'o ya gwethana na andũ erĩ arĩa marerĩkana gũkorwo mahatĩte nyũmba-inĩ ĩrĩa momokete mwena wa South Nairobi ĩrathiĩ na mbere. Family cia andũ aya nĩ icakaĩte nĩ mũtino ũrĩa ũkorete endwa ao. Two of our young men in their 30s from the Gabra community by the names of Ali Adano Galgalo and Asambule Huka. Kama familia tumehuzunika sana. Tuko na vijana wawili hapa ambao wanafanya kazi, ni watchman, walikuwa wanachunga hii building since it has started. Ona kuhana uguo ni macoketie ngatho kuri thirikari na honge itiganite ni guthie na mbere na gutabania mihang'o ya gwethana na eri aya. Let me thank the response team, emergency response team. They've done a very good job. Also Nairobi County, the KDF, they have done tremendous work here since yesterday. Ede ona mihang'o eno igithiaga na mbere ni maikĩtie ritana kuri thirikari ria kuhanyukia mihang'o eno. We are hearing, various stories of the delay in the operation, of the operation focusing and maybe moving at a very slow speed. They must add more effort. In fact, what we wanted to know is how much time will it take? If it is going to take a day or two. If they need more intervention, we are going to ask other institutions also to come and help us. No marenda uthuthuria wa naihenya gutabanio na aria mekunyitĩkana gukorwo matarũmĩrĩire mĩtaratara ya waki wa nyũmba ĩno gũtacũkĩrio ikinya rĩa kĩwatho gũkũ makĩũria ũteithio wa thirikari kũrĩ family ya erĩ aya. Investigation itaanzwa of course, na tutademand hiyo investigation ianzwe kwa sababu hii shida hapana iko South Sea peke yake, iko Kenya mzima kila mahali, na shida mahali iko ni mambo ya corruption. Watu wanachukua pesa wanapitisha hizo drawings yao na kila kitu kwa sababu ya kula pesa. Sema hawa vijana wawili walikuwa na familia yao, wako na watoto, wako na mabibi zao, wote wako hapa. Tunataka serikali iwasaidie. What will be the next course of action? Ngiribotera Inooro TV, Getagwo Francis Garuya. Kũgena kuo mwena wa Naivasha ni atĩ ategia na athamaki airia rĩa Naivasha nĩ makuĩte thutha wa gũtharĩkĩrwo nĩ nguo marĩ mĩhang'o-inĩ ya gũtega thamaki. Mũtino ũyũ ũhanĩkĩte thutha wa ategi 10 kũvanĩrio nĩ nguo mũgwanja marĩ gĩtarũ-inĩ na makaremwo nĩ gũthambĩra na gũkĩrio hinya nĩ maĩ marĩa mararĩ mairia rĩa Naivasha.
Jana nilipigiwa simu kitu saa 2:30 ya usiku. Nikaambiwa kuna vijana wameanguka kwa rake na wangu ni mmoja yao, ambao jina lake ni Josephat Kamau, na kwa kijiji ama kwa marafiki wanamuitanga Delta. So ndio sababu tuko hapa, kwa maana hajapatikana. Naomba tu hii serikali tuongezee divers na zile watu ile chochote chenye kinatakikana ili zile mili zenye zimepaki siweze kupatikana. Wetu Delta alikuwa bado anafish na wengine, lakini wakati yeye aliweza kuescape, tuliarifiwa ya kwamba alienda ndio aweze kujaribu kurescue wale wengine as a diver mwenzao, na kwa hivyo wetu aliangamia pia akijaribu kutenda. Na tugithi na mbere ni ati arimwe kahua athayati ya Gatugwa wa dini ya Mugoiri gicigo-ini bunge kia Kiharu nimeranire guthi na mbere na gutungata kahua kao nigetha kamonere bei njega thoko-ini cia kimabũrũri amu niko gakoretwo mehokete kamahingire mabataro mao ma o muthenya. Matongoretio ni muikarĩri gĩtĩ wa athayati ĩno na Hashon Chege matariria ati undu uyu ugukinyanira thirikari ĩngĩthi na mbere na gukinyagĩrĩria mogarũrũku maria yereire ũrĩmi uyu. Gĩthĩ-inĩ gĩa kahũa gĩa Gatagũa nĩ arĩmi ya kahũa magomanĩte hĩndĩ ya mũcemanio wa oro mwaka. Hĩndĩ ya mũcemanio ũyũ arĩmi arĩa makoretwo makĩramata kahũa kao wega na oho gũkorwo matuĩte kiro nyingĩ nĩ matugĩtwo na iheo itiganĩte. Koguo nĩguo tũrathiĩ na mbere na andũ aiga twendetie o gĩcunjĩ kĩa 60 nĩko tũraharĩrĩria nĩgetha kanjĩrĩrie gũgĩthiĩ thoko yacokereria. Tũraikia advice ya arĩmi nĩ kwanjia kũgaĩra ciana citũ kahũa nigetha rĩrĩa ona tũgakorwo tũtarĩ ho ũhoro ũyũ wa kahũa ũgathiĩ na mbere. Mũikarĩri gĩtĩ wa thothaitĩ ĩno ya Gatagũa nĩwe na Hashon Chege ahinyĩrĩirie arĩmi bata wa gũthiĩ na mbere gũtungata kahũa kao nĩguo thoko yao ndĩkanathũke na nĩguo gathiĩ na mbere kũgĩa na thogora mwega thoko-inĩ cia kĩmabũrũri. Kamũico ngoiga kĩoneki gĩa Gatagũa nĩ gũtua hau nĩ mahĩtĩtie nĩ tũhĩtĩtie tũkoiga atĩ tũraithi wa 600,000 o mwaka nĩ milioni 1 o mwaka kumagia rĩu nĩ tondũ rĩrĩa twakaire thirikari nĩ yatũheire kahũa ga kũhanda itina 30,000 na tũgĩũka haha tũgĩciheana ciothe kwĩ mũrĩmi. Gũtirĩ mũrĩmi ũtakuoya itina 30 no tũrĩa njugire kahũa kau gũtirĩ mũndũ waringagĩrĩrio. Kahũa kau karĩ ka mũndũ ũrenda gũthiĩ kũhanda kahũa oke agĩre kahũa akongerere kahũa. Handũ-inĩ hao na arĩmi morĩtie thirikari gũthiĩ na mbere gũkinyanĩria mogarũrũku marĩa yeranĩire megiĩ kũgacĩrithia ũrĩmi wa kahũa. Ndĩroria thirikari ĩrore mũrĩmi maũndũ-inĩ ma fertilizer ikinyage hĩndĩ ĩrĩa yagĩrĩire, tondũ hĩndĩ yacererwo mũrĩmi nĩ aumiaga tondũ tũtirĩ na mbeca ciĩ mũhuko, no hĩndĩ ĩrĩa ngĩkinya ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩru nĩ twĩhotaga gũtungata kahũa gaitũ ũrĩa kagĩrĩire. Kahũa nĩ tũrĩmaga no fertilizer nĩ ĩratũgia mũno. Mangĩhota gũtũretera fertilizer ĩrĩa ya raithi subsidized ĩrĩa 2,500 ĩkarehagwo factory handũ ha kũrehagwo NCPD tũgakorwo na cost nyingĩ ya kũgĩraga rĩngĩ nĩ kamũhuko kamwe. Ĩngĩrehwo factory mũndũ nĩ ekũhota kwĩigĩrĩra. Endia ng'ombe ũgatuithia kahũa no kahũa nĩ kagĩrĩirwo ũrĩa tũigua kerũgamĩrĩre ko kenyewe no hoe thirikari mũno okorwo nĩ marĩhita mau marorwo njucini tũtigage gũkorwo atĩ hĩndĩ ciothe nĩ tũrarengwo magoti manene mũno na mbeca gũikara. Kagĩrĩirwo atĩ ĩtũtua mweri wenarĩ na wetano-rĩ irĩhiriraga gũka nĩkĩ. Nĩ ndeto ehinyĩrĩirio nĩ mũmbunge wa Gĩthũngũri Gathoni wa Mũcomba ũrĩa ũkoretwo mũhari-inĩ wa mbere harĩ kũrũĩrĩra arĩmi gũkũ bũrũri-inĩ. Na kuna yale William Ruto alikuwa amekubaliana na wakulima wa kahawa, akasema kuna kitu inaitwa guaranteed minimum return. Mnakumbuka? Ilikuwa inaitwa GMR. Sasa wakati William anajaribu kutuletea hiyo, hata kama anajaribu wewe Oparanya umekuja umeanza kuleta kisungumutukuti. Hiyo maneno ya DSS ukome kabisa. Pesa ya wakulima iletwe katika society, pahali wakulima wanaketi chini wanakubaliana. Tunalipa maji pesa hii, tunalipa stima pesa hii, tunajenga minada pesa hii.
thothaitĩ ĩno nĩ ĩmwe ya iria ikoretwo ikĩrĩha arĩmi marĩhi ma igũrũ ma kahũa. Ngĩribotera Inooro TV kuma Gatagũwa Mũgoiri Kĩharũ kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Na tũgĩthiĩ na mbere na mohoro maitũ nĩ atĩ gĩcigo mbunge kĩa Moro kĩoĩkaine na ũrĩmi hamwe na wonjoria, no mũndũ ũtarĩ wacera Moro aya gwĩciria nĩ kũndũ icagi-inĩ kũihũire mĩgũnda na kũndũ gũtarĩ andũ aingĩ. No mbica ya Moro ĩthiĩte na mbere na gũcenjia kumana na gũkũra kwa icagi na riri wa nja ya taũni, harĩa andũ kuma Moro na nja wa Moro mambĩtie gwaka mĩciĩ ya riri na gũtuĩka kĩgucĩrĩrio kũrĩ aingĩ. Icagi iria ithiĩte na mbere na gũkũra na gĩkĩro kĩnene nĩ hamwe na Upper Hill, Mwangaza, Kwadung'u hamwe na Runda, igĩtuĩka igucĩrĩrio cia ageni mwena wa Moro. Mwandĩki wa mohoro kuma Moro Joel Kimani wa Njũgũna nĩwe tũharĩrĩirie riboti ĩno. Umĩte Naikuru kilomita nini mbere ya ukinyĩte taũni-inĩ ya Moro, ũratũngwo nĩ mbica thaka ya matũra mariri marĩa mahete ũthiũ mwerũ gĩcigo gĩkĩ na gũtuĩka kĩgucĩrĩrio kũrĩ aingĩ, mũgarũ na ũrĩa kũĩkaine nĩ ũndũ wa ũrĩmi. Nĩ riri ũrĩa ũtũmĩte aingĩ kwĩrirĩria gũikara matũra-inĩ mariri marĩa mahetwo marĩtwa ma matũra mamwe mariri Nairobi ta Upper Hill hamwe na Runda, ndeto ĩrĩa aikari metĩire. Mĩaka mĩingĩ ndahĩtũkaga haha bara ndonaga mĩtĩ na mbembe, no nĩ tarĩ o rĩmwe ndanjire kuona nĩ kũndũ kũrakwo mĩciĩ, na nĩ kũndũ reke njuga kũ-developete na ihenya mũno, na kũrathiĩ kũhana ta kũra overtake area ĩno ya Milimani, na nĩ gũkũrĩte na nĩ kũroka andũ a mĩthemba yothe. Rĩu ũngĩrora aikari andũ arĩa mokĩte nĩ andũ arĩa a biacara na arĩmi arĩa marĩmaga itũra na kũu Moro nja, nĩo mara invest kana marakũria itũra rĩrĩ rĩa Upper Hill. Gũkũ gwitũ nĩ tũrerahĩra gũkorwo atĩ area ĩno itũ nĩyo ĩkuhĩrĩirie taũni na nĩyo kĩingĩrĩro kĩa Moro, na rĩu ona mĩkũrĩre ĩrĩa ĩrakũra nĩ tũkoretwo investors magĩthirĩria gũkorwo gũkũ gwitũ, na rĩu ona gũkorwo andũ manyitanĩte makorwo gĩkĩndũ kĩmwe nĩ kũratũma andũ makorwo mekwendete mũno. Kũringana na aikari a itũra rĩa Upper Hill, itũra rĩrĩ na marĩa marĩrigicĩirie makũrĩte kumana na thayũ na ũrũmwe ũrĩa aikari maikaranagia naguo ũtekũmakania ndũrĩrĩ ĩrĩa o mũndũ aumĩte. Ũrũmwe ũrĩa wĩ itũra-inĩ rĩrĩ tarĩ athuri othe kana mĩciĩ ĩrĩa ĩ gũkũ yothe nĩ ĩnyitanĩte, tondũ rĩngĩ hangĩgĩa na kaũndũ, mũciĩ ũngĩgĩa na kaũndũ, andũ othe nĩ manyitanagĩrĩra. Ũguo no njuge ũrũmwe rĩ nĩ ũndũ ũmwe ũtũcokanĩrĩirie na kabira ciothe ci area ĩno. Kũringana na security nĩ tũnyitanagĩra ithuothe kũringana na maũndũ ũrĩa maroka menderete. Rĩu no wega gũkorwo atĩ tũkiuga all the tribes within the area tũkoretwo tũkĩnyitanĩra o maũndũ marĩa mothe twabatara gũkorwo tũkĩnyita. Ona thengia ya matũra maya gũkorwo kĩgucĩrĩrio kũrĩ aingĩ, aikari maugĩte kũrĩ na maũndũ marĩa mangĩenda makinyanĩrio, hamwe na mwarĩ waki wa barabara, gwĩkĩrwo kwa matawa ma kũmũrĩka ũtukũ hamwe na gũtambĩrio maĩ matheru. No tũrie tũthondekerwo barabara, tondũ barabara ti njega mũno, na maĩ mheshimiwa nĩ erĩgĩte kwenja harĩa hena borehole haha rũgongo, no maĩ matirĩ matũkinyĩra na njĩra yagĩrĩire, tondũ ona community kana ithuĩ athuri aikarĩre itũra rĩrĩ nĩ ithuĩ tũreheire maĩ na njĩra, na ithuĩ enyewe nĩ ithuĩ tũreheire maĩ ithuĩ enyewe. Nĩ kũrekereria compared warora ma estate marĩa mangĩ, matawa nĩ kũrekereria, na barabara ironeka ti njega, ngari nini citingĩhota kũingĩra gũkũ, nĩ gũthũkia cuma. Rĩu nĩ ũkuona nĩ kũndũ gũkwenda kũrorwo wega. Susan Kĩhĩka harĩa arĩ amenye atĩ ona gũkũ nĩ tũrĩ kura, koguo tũririkane mũno na MCA, tondũ kuma o toguo gwakĩrwo matawa maitũ nĩ mahorire, barabara nacio rĩ
tungigithondekerwo ni county government to tuikene muno. Gukura gwa itura ria Upper Hill, Runda na matura mangĩ maria marigicĩirie kuhete uthio mweru tauni ya Moro. Aikaria mwena uyu makirahira thayo na urumwe uria maikaranagia naguo handu-ini ha Inooro TV kuma Moro kaunti-ini ya Naikuru. Niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njuguna. Joel, na rivoti yo nĩ tukoba kuhumuka nayo nĩ tugucoka tucokererie na rivoti ingĩ nyingĩ na koguo ndũgathiĩ kũraya. Teke na Wigo Boda. Chanua Jam, fika on time at the lowest charges in town. Vaa helmet and ride in style. Ni safi, ni safe, na ni easy kwa mfuko yako. Wigo, your trusted ride. Download the app now. Ama SMS Wigo to 20425. Ndio ufike right on time. Wigo, your trusted ride. Ya Christmas ni hidari ya kunyitana na gukungwira twi hamwe irio ciana mucamo mwega citumuga family ikarekenete. Ni gatho a Kenya ni gutambura na gucagura mutu wa Raha Premium Kavagara, Raha Premium Gano na Joy Maximo Vocal Flour na gututua na bemwe bururi wi wothe. Gatho cia mwanya ikinyira distributors na endia ni gutigirira ati kwina raha miciini yothe. Joy Millers Limited ni marakwendera Christmas iyuirwo ni gikeno na mwaka mweru wina umithio. Muriega ithuĩ ta Top Care ni turamucokeria ngatho ni undu wa gutwarana na ithuĩ miaka iyo yothe na mugathie na mbere na gutwihoka, na ni turamunyita ugeni guku kwa Top Care mahinda-ini maya ma thiguku. Oho ni tukuririkanagia ati ugitua matua ma kugura mugunda gia na upacireri munene muno tondu mbeca icio ciaku nducionete na uhuthu. Twina mugunda turakwenderia Juja 595,000 na kuo Joska Kagudo Road ne 395,000 na weka booking tugakuhe shopping voucher ya thiguku. Tucerera Roiro Town Greek Towers fast floor kana tuhorera thimo namba 0708 000 999. Top Care ni mucie waku mwehokeku wa uigithia. Tugetekere kuiga muturire waku hatikaini gukuo ni ndereva utari na uigiririki ni ugwati munene muno, na nikio Petans Driving School and Computer College turi muhari wa mbere kuvundithia utereva wina uigiririki. Weyandikithia Petans uravundithio utereva o hamwe na plant operator course ni qualified instructors mahetũkĩtio ni NTSA, ukavundithio road safety skills, first aid training na oho computer packages. Tugatigĩrĩra ni watuĩka a competent digital driver wina uigĩrĩrĩki wa bara. Thimũ nĩ 0721 328383. Kiharu harĩa gĩthomo kĩambatĩrĩtio ikĩro makĩria, maendeleo mathiaga na mbere. Na mheshimiwa amefanya vizuri sana kuinua kiwango cha masomo. Dede Nyoro nĩ ũrangwenda kumuhĩmbĩria. Mheshimiwa Dede Nyoro naweza taka kumshukuru. Tukenete pia ni mheshimiwa wetu. Kwa majina ni Dede Nyoro, mbunge wa Kiharu constituency. Nachukua nafasi hii kuwatakia Wakenya wote Krismasi njema na mwaka mpya wa 2026 wenye mafanikio. Are you a Kenya government civil servant na uko na emergency? Maybe your child is sick, rent is due, or unexpected trip came up. Usijibox kwa noma. Borrowing on MyMobi is now upgraded to a whole new level. Forget that old story of filling out forms or waiting for HR to approve your loan. MyMobi is now instant self-approval. Simply apply for your loan, enter the code sent through SMS to approve the loan, and the cash hits your M-Pesa instantly. Sasa, hakuna mambo ya payroll imefungwa. Sort noma zako anytime, any day. Whether it's a weekend, holiday, or the middle of the month, MyMobi is open 24/7.
Dial *531# and get up to 20,000 shillings to sort your emergency. Repayment is easy. Pay early via M-Pesa or let it be deducted from your next payslip. The choice is yours. No paperwork, no drama. Ni wewe tu na simu yako. With MyMobi, now you're in control. Nitwacokereria ngatho cia mwanya ni guthina mbere na kunjanira hamwe na ithui. Mitino ya barabara bururi-ini ikirie kwanirirwo ta king'uki kuria a Kenya marakwira barabara-ini o gwakea na muturire ugathina mbere o ta mutugo. A Kenya matanyihiire 4,400 ni marakwirire barabara-ini mwaka muthiru riri mwaka mweru wambiriria na ikuo barabara-ini kuria a Kenya matanyihiire 15 mathinikanite. Mwangi wa Maina ni arataririe ciigie ndamathi ino ya mitino ya barabara. Mabura ma thigũkũ ya Kirithimathi na mwaka mweru maraheire a Kenya na ndũrĩrĩ itiganĩte mweke wa gũkenanĩra, kũrĩanĩra, kũhũmũka ona kũhoreria meciria thutha wa mwaka mũgima wa metungumania kumana na mathĩna kĩhĩri makĩria ma kĩmũtũrĩre marĩa mũingĩ ũkoretwo ũkĩng'ethanĩra namo. Indi mĩciĩ-inĩ ĩmwe ti ĩrĩ na ti ĩtatũ kĩrĩa kĩrarĩ gĩkorwo gĩgĩkeno gĩa kũnyitanĩra na endwa ao mambura-inĩ maya gĩtinakinyanĩra. Mĩciĩ-inĩ ĩmwe gĩkeno kĩa mambura ma thigũkũ ya Kirithimathi kĩragarũrũkire na gũtuĩka maithori macakaya kĩhana kĩrĩro kĩnene kumana na hathara ĩrĩa yumanĩte na mĩtino ya barabara. Tarĩki 23 thikũ igĩrĩ tu mbere ya thigũkũ ya Kirithimathi, a Kenya 25 ni makuĩrĩire mitino-inĩ ya barabara. Ndamathia ĩno ya mitino ya barabara rĩu ĩkirie kwanĩrĩrwo tarĩ kĩng'ũki kĩrĩa kĩhunjĩte handũ Kenya ya rũma, kuona Kenya aya makuĩrĩire mitino-inĩ 16 ĩrĩa yahanĩkire kaunti-inĩ 13. Mitino ĩno ndĩakinyĩire hau kuona ĩthiĩte na mbere na kũhanĩka. A Kenya matanyihire 14 magĩkua ũmũthĩ mitino-inĩ ĩrĩa ya barabara kaunti-inĩ cia Naikuru na Machakos. Magana ma Kenya arĩa mahonokete gĩkuũ marahonia nguraro mathibitarĩ-inĩ. Mitũrĩre yao ĩkĩrũgamio kiugo thabarĩ na wagi wa umenyereri barabara-inĩ moko-inĩ ma arĩa mehokeire thabarĩ ciao. Kũringana na rũhonge rwa NTSA rũrĩa rũthũrimaga ũkui na umenyereri barabara-inĩ, namba ya Kenya arĩa makuĩte kumana na mitino ya barabara mwaka mũthiru yarũgamĩire 4,458 ũgĩkinyĩria Dithemba 2, kuonania wongerereku wa gĩcunjĩ gĩa 3.4 ũkĩringithanio na mwaka wa 2024 kũrĩa a Kenya andũ 6 ni makuĩte mutino-inĩ wa barabara itũra-inĩ rĩa Kikopey, barabara-inĩ nene ya kuma mũciĩ wa Naikuru kwambata mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi thutha wa ngari ĩrĩa ĩkumakuĩte kũgũthwo na thutha nĩ rori mũthemba wa turera. Kũringana na ndereba wa matatũ ĩyo ya kambuni ya Great Rift, aigĩte egũkuĩte andũ 16 erekire mwena wa Bungoma kuma mũciĩ ũyũ wa Nairobi. Robert wa Maina mwandĩki witũ wa Naikuru nĩwe tũharĩrĩirie ici. Andũ 5 marokire gũkua mutino-inĩ ũyũ wa barabara kambĩ-inĩ ya kĩwonjoria ya Kikopey gũkũ nake mũndũ ũngĩ ũmwe agĩcoka gũthinĩkana agĩthaitĩrwo thibitarĩ-inĩ. Kuna trailer ilikuwa inatoka juu ikiteremka chini, so hiyo trailer inasemekana ili lose brakes na ikagonga hiyo matatu nyuma, na kwa bahati mbaya tukapoteza watu 5. Matatu ĩno ya kambuni ya Great Rift kumĩte mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi yerekeire irathĩro rĩa bũrũri ĩkuĩte athii 16. Ndereba wayo aihũrĩtwo nĩ kĩeha agĩtarĩria ũrĩa thabarĩ yao ĩgarũrũkire na gũtuĩka kĩeha, maithori ũndũ ũmwe na gĩkuũ. Trailer yenye ilikuwa imenifuata nyuma ikanikonga upande wa nyuma, ikanisukuma kwa trailer yenye ilikuwa imesimama hapo, ikawa watu papo hapo. Kwa na abiria 16. Kwa upande ile kitu ilifanyika ndio accident happen, siwezi nikajua sababu gari yangu ilikuwa sawa. Nilikuwa naenda speed ya 50 km/h. Nilikuwa nasafiri kutoka Nairobi kukwenda nyumbani Webuye na nilikuwa na watoto wangu 2. Tulisikia tu nyuma gari imeguzwa. Kũringana na arĩa meyoneire mutino ũyũ maugĩte rori ĩno ya mĩrigo ĩkumanĩte na Nairobi kũrĩa ĩteire bureki na ya gũthithania matatũ na turera ĩgũthũkĩire mũkĩra-inĩ wa barabara. Ithuĩ tuonire ngari harũrũkĩte kuma Kĩanũgũ
ukaga ikira iguru ya riera ne buto kugaga ne ro ri guka na kuma na aja mwandu matigeri ko hera ngari yo bara tondu ikuru igaga ikomboka iguru ikaringe gikomboka iguru ya kinya ha riu niho irugire na yate mwerekea yoke ringite Nissan ngari yo muthemba wa turera ni bureki etaire na ngari yo wona yoka ni ona ni kuhitetia handu nyuma to ni nyuma na nduthi na ni nyuma na muthi. Hiyo dereva wa gari imegongwa hapa, ilikuwa imeharibika. Sasa nilikuwa nimeletewa spare, ilikuwa inafungwa, hata fundi alikuwa anafunga hiyo gari chini. Gari imetoka imekuja, haikuwa naona, haikuwa na. Sasa hiyo Nissan nayo ilikuwa inakimbilia upande wangu. Sasa iko hiyo trailer nayo imeachilia huko, breki hakuna. Na ikawa nayo kuna gari inatoka chini. Kabidi hiyo trailer isukume Nissan upande wa, ikaifinyia Nissan katikati. Kuna gari nyingine tena ilikuwa mbele kidogo. Sasa driver hakugonga hiyo ya mbele. Kwa maana angegonga hiyo ya mbele, hatungekuwa sisi wote. So yeye alijaribu kutoka kidogo, ndio at least tukaonekana tumepona. Gukinyiria riu andu mugwanja marathie na mbere na kurigitwo kumana na nguraro itiganite mathibitari-ini ngurani ma kaunti ino ya Naikuru. Ndumiriri ya maabitha a borithi igikira mukonde umwe wao wari hatikaine makiria. Majeruhi walipeleka hospitali ni 8. 6 wawili ndio wanakaa hali yao si mzuri, lakini 6 wataweza tolewa wakati wote. Gikuo kia tanwa ya kihanikite riri makiri ma Kenya marahunduka mawira-ini mao retana aria muingi wa Kikopi uri thirikari kuhika wararamia wa barabara ino handu-ini ha ceceni ya Inoro TV kuma Kikopi Girigiri kaunti-ini ya Naikuru. Ritwa riakwa ni Robert Wamaina. Nĩ ngatho Robert Wamaina na riboti tũkumulikite hau gavere ya Mwangi Wamaina nĩ tũkorwo tũkurehera wona cihanda thaa 3 na njĩra ndaya. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ ũrũgamĩrĩri mũrũngĩrĩru marĩhi maigananu na aruti arĩa angĩ a wĩra wa mũingĩ oro ũndũ ũmwe na arutani gũkinyĩria ndũmĩrĩri kũrĩa marĩ nĩ gatagatĩ ka mogarũrũku marĩa arĩa mararũĩra iturwa itiganĩte ngwatanĩro-inĩ ya arutani a secondary ya KUPPET marongoreirie kũrehe. Itemi-inĩ rĩa gũtigĩrĩra mabata ma mũrutani wa matukũ tũrĩ nĩ marũmbũiye. Ĩno nĩyo ndeto ĩrĩa yumbũkĩte hĩndĩ ya kurugũrio kwa matanya ma arutani kaunti-inĩ ya Nyeri. Tũrĩ mwandĩki witũ wa Nyeri aratũtarĩria. Thutha wa gĩcunjĩ kĩa arutani arĩa makoragwo rungu rwa kĩama kĩa arutani gĩa KUPPET gukorwo gĩgĩtetio ũrĩa makoretwo magĩtongorio, ngumuthũrano ya nĩ megũkorwo makĩmatongoria thĩinĩ wa mĩaka ĩngĩ 5 nĩ yambĩrĩirie, arĩa maranyotera ũtongoria wa kĩama gĩkĩ makĩambĩka kambĩini ciao. Ĩndĩ ona mbere ya gũkinyĩtwo irebe-inĩ arĩa maranyotera iturwa itiganĩte nĩ mokereire KUPPET nĩ kwaga kũrekereria marĩtwa ma arĩa makanyita itemi ithurano-inĩ icio, ũũ arĩ mũgarũ na katiba ya kĩama kĩu ĩrĩa yendekithĩtie register ĩyo kũrekagĩrĩrio mweri ũmwe mbere ya gĩthurano. Niona ningi launch manifesto yakwa nĩ ndarĩhire nomination fee na ti mbeca nini ya 200,000. That is out of money. No na ndĩracua atĩrĩrĩ ndĩ ballot-inĩ. Onoko tutina register ni turahoya arutani othe a union thie payslip-inĩ yaku rora mbeca iria urengagwo ithiaga ku kana ithiaga union kana ithiaga kũrĩ agency. Angĩkorwo ciaku irathoma union we ni wagĩrĩirwo nĩ gũka na payslip ĩyo na kĩbandĩ nĩgetha ũikie kura yaku. Magĩteta hĩndĩ ya kũrugũrio kwa matanya ma mũrutani Ndegwa wa Kĩnyua ũrĩa ũranyotera gĩturwa kĩa mwandĩki wa KUPPET kaunti-inĩ ya Nyeri. Arutani aya maugĩte ihinda nĩ ikinyu mũrutani wa matukũ tũrĩ kũrũmbũiyo nĩ ũtongoria ũramũtambũra na kwehera mwĩkĩre wa maũndũ wa nahau kabere. Arutani aitũ nĩ marenda kuongerera gĩthomo. Thĩinĩ wa manifesto yakwa mũthenya ũmũthĩ ĩkapcĩte arutani nĩ marĩkoragwo na opportunities ciethetwo nĩ union cia scholarship. Tondu kwina scholarship nyingi and we even see them in the newspaper but does our branch communicate that to the teachers? Undu mwe mweru turenda kurehe in the union ni mwarimu gukorwo nwaririe union. Currently mwarimu aragirio ni union, no union nderagirio ni mwarimu. Hamwe na mogarũrũku mangĩ marĩa thakame ĩno njerũ ĩrongoreirie gũkinyanĩria mũngano-inĩ ũcio nĩ hamwe na marĩhi maigananu ikĩro-inĩ iria marĩ na aruti arĩa angĩ a wĩra wa mũingĩ, kũroragwo kwa ũgima wa kĩmeciria wa arutani ũndũ ũmwe na gũkũra gwake kĩwĩra. To nginya mũndũ akua arĩ mũrutani no ukue wĩ kĩndũ kĩnenanene nĩkĩ nĩgetha ona mwana ũcio tũrathomithia tũkamwĩra atĩrĩrĩ tiga gwĩtigĩra urutani no ũtũmĩre ta ikinya rĩa kũhaica ngathĩ wengĩ, na twanaona andũ arĩa mabenefitĩte na scholarship icio magithie other fields and they perform very well. Like
Dr. Fred Matiang'i. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma gĩaka Nyĩrĩ, njĩta Kamau wa Mwangi. Unajiona ngapa hivi peremende unafikira wewe ni peremende ya kila mtu Sema shida yako kitambo ni mbaya. Viusasa brings you a new and exciting series, Monica. I'm Monica. Pleasure to meet you, Monica. Monica is a stunning woman from modest beginnings who dreams of a better life. Ubeba maji mtaani. Gonga na mtungi. Wewe ni mtaini lakini dangerous. Her world changes forever when she crosses paths with Bob, the charming heir to Governor Robert Jiwa's fortune. Actually, call love at first sight. Don't miss this captivating drama, Monica, only on Viusasa. That move can cost you your teeth. To your home this year. Tunasherehekea customers wetu kikwetu kila siku. Mimi nasema ugali ya Lea haikuangi complicated. Ukienda kwa duka tu, ukienda kwa super tu, kwa afya bora ya jamii Guys, hamwezeni wait? Lea Premium Flour, nurturing the world. Available in a store near you. Hello? Abuhi wakwa. Ragia kama mogakwa. Niki wahora na thimo ya pura. Niko kagukwira. No bere diary. Thogora British Fahari Homeschool ya Juja family. Ino athira kuoya taito. Tondu ne kwendekanaga handu. Eni, na niguo yaumire na ihenya. Tondu na twarekia kuri hari. Ndia nini rio na wiki ciganona. Sikaro dekorete gukora. Fahari Homes mena broti Juja farm ofania 499,000. Goko farade jaga muthiere kuhutha. Kwina mai thitima na mashukuru. Hora thimo 0704 000 Oka officine Eastern Bypass Igoro wa Naivas Yakamakis third floor T7. Fahari Homes Matereveri Metakonyo. Cascade Institute of Hospitality niguo thukuru uria utongoretie uthomithania-ini wa kothi cia hospitality na tourism. Cascade Institute ni uhitukitio ni Confederation of Tourism and Hospitality na ikayuki kuheana kothi ta culinary arts, hospitality management, pastry and baking, tourism, barista skills na cruise hospitality training. Na reu Cascade Institute na gikeno gigutangathira ngwataniro ya na honge cia kimabũrũri ta Kuzon Corporation, Dubai Evolving, IMI Switzerland na ingĩ nyingĩ. Kuzon Corporation ni kambuni ĩrĩa ĩtongoretie harĩ wandĩkani thĩinĩ wa cruise companies thĩinĩ wa thĩ. Ũhoro makĩria no cere campus itũ Cascade Plaza Thika Town. Tũhũrĩre thimũ 0703 777 888. Na tukiingira thiini wa iharo citũ nĩ atĩ kĩrabu kĩa Murang'a Seals nĩ gĩcokereirie kĩharo thutha wa mambura ma thigũkũ gwĩthagathaga mbere ya mbĩtĩka yao ya mbere mwaka ũyũ. Seals na arĩa magĩthiĩ gũikĩria mathakĩte ngucanio mũgwanja matarĩ mahotwo ĩrĩ draw ya 5 na ũhotani maita merĩ magacemania na Mathare United tarĩki 10 mweri ũyũ. Goalkeeper Peter Mwaura akiuga itanya rĩao nĩ gũtwarithia na mbere rekodi ya kwaga kũhotwo marongorerie kwambatĩria mũrũgamo wa metha ya ligi nene bũrũri-inĩ ya KPL. Joe Waithera ũrĩa nĩwe captain aratanya ngoga ya bao ya kĩmerera.
wengi wageni ambao wametoka kwa ligi ya chini na wamekampoa sana, na tuna believe kwa hizi games zimebaki 3 lazima utapata kitu na utafanya vizuri zaidi. Game ambayo tunajiandaa fiti, tulimaliza poa na nadhani mali tulimalizia ndio taanzia hapo. I'm pushing my best by God's grace. Nangangana sana. I want to be on top there. So with 7 goals, I won't be for the among the 3 games that we have. I think I also want. I'm looking for like 2 goals if possible, 3 goals. Niko hapo juu, so I want to match. Na hau no hoto kwa tugikinya mutamburuko itu wa mohoro mathe mumage ni wona cihanda wega thaa 3 ni ritoria ko ni wakanuru wanyu tu muteithirie na njira ya ciko ni Liz Wangari.